Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa gatandatũ. Ngĩmũrĩka na ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora maũndũ ũrĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio, marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, "Apologize Mr President", ngathĩti ĩyo nĩ kuga ĩroiga na ĩkamũrĩka kĩũndũ kĩrĩa thirikari yugĩte. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte koiga nĩma kwĩ maũndũ mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Gen Z, na thirikari ĩgacoka ĩkamũkĩra riboti ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ. Ĩno nĩ riboti ya kuga atĩ andũ arĩa othe magerirwo ngero na arĩa moragirwo na maũndũ marĩa mangĩ macokire gwĩkĩka me magigi, atĩ andũ ao nĩ megũgĩkorwo makĩrĩhwo, na gwacoka gũkoimbũka atĩ thirikari nĩ ĩgĩte ciringi ta birioni 2 cia kũruta wĩra ũyũ kana kũheana marĩhi maya. No maũndũ magagĩcoka gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio, na kwĩna ciũria mũno irorĩrĩrio atĩ maũndũ marĩa mekĩkire mahota gũkorwo nĩ mekũhumbĩrwo oro ũguo na mbeca. Ngathĩti ĩno ĩroiga ona riboti ĩno nĩ ĩroigĩte ũndũ ũmwe wa bata nĩ president gwĩtĩkĩra nĩ ma mahĩtia nĩ mekĩkire, president kuga mahĩtia macio matigacokereka rĩngĩ, tondũ kũrĩhwo kwa andũ ti ũndũ mũnene angĩkorwo maũndũ maya nĩ magagĩcoka gwĩcokera rĩngĩ, na president kũrũgama kuga nĩma ũndũ ũcio warĩ mahĩtia na kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mothe mekĩtwo nĩ abithaa mũno a borithi, tondũ makĩrĩa gĩthirikari. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, "Finance Bill pressure", ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ ma thinĩkĩrĩrio ciĩgiĩ mũtaratara wa Finance Bill. Maũndũ maya rĩu nĩ makinyĩte igoti-inĩ. Rũhonge rwa COFEC nĩ rũthiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũratarĩrio wa magoti merũ. Maya nĩ magoti marĩa me thĩinĩ wa Finance Bill ya mwaka ũyũ wa 2026, na COFEC nĩ ĩroiga maũndũ maya mamwe makinyanĩra, Akenya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthinĩka na maũndũ ma bata nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro. Na ũririkane maũndũ maya megũgĩkorwo makĩgĩa goro rĩrĩa mũkenya mũthenya wa ũmũthĩ no gũcaya aracaya. Akenya aingĩ ona kũigĩrĩra irio metha-inĩ no kĩũndũ gĩkoretwo gĩ kĩandĩti. Nĩkĩo COFEC mathiĩte igoti-inĩ makoiga icibaũ na icunjĩ imwe cia mũtaratara ũyũ wa Finance Bill ibatiĩ gũkorwo igĩteanĩrio. Ngathĩti ya People Daily, "Why Kenyans may wait years for Ruto flagship projects". Ngathĩti ĩno rĩga Kenya nĩ megwetangĩrĩra na mahota gwetangĩrĩra mĩaka ĩigana ũna nĩgetha mone ũkinyanĩru wa project nene cia President William Ruto. Ici nĩcio citagwo flagship, ta project yake ya manyũmba nĩ flagship. Kũratuĩka project ici imwe nĩ ironeka nĩ irũgamĩte, ingĩ no kwĩrwo ciĩragwo nĩ ikambĩrĩria, no project ici nginya mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciambĩrĩria. Akenya angĩkorwo nĩ marenda kuona project ici nene President William Ruto akoretwo akĩranĩra, gaka nĩ kaũndũ megwetangĩrĩra na mahota gwĩtangĩrĩra o mĩaka ĩigana ũna, na macio magagĩkorwo nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria na ngathĩti ya The Standard. No tũrĩ o hau, mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra thiri rĩu ti ĩngĩ. Thiri ya umithio mahiũ-inĩ maku, ũrĩithio-inĩ waku wa mahiũ, angĩkorwo nĩ wenda ng'ombe njega ciĩna afya. Standard, thirikari rĩu nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩkũhũthĩra marĩhi kana nĩ ĩkũhĩtũkia marĩhi kũrĩ andũ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano, na nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna ciringi birioni 2 cigĩtwo cia kũruta wĩra ũyũ. No kĩũria nĩ gĩkĩ: kĩhoto no kĩgũrĩke na mbeca? Waganu wa njũragano no ũcoke gũkinya handũ ũtuĩke nĩ wahumbĩrwo na mbeca? Andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩtua mbeca ici o mbeca cia thakame, angĩkorwo maũndũ maya no maũndũ ma marĩhi tu, na maũndũ ma marĩhi macoke matuĩke atĩ nĩ makinya haha no hage ũrũmĩrĩri wa kĩhoto. Andũ aingĩ nĩ maroiga kũngĩgĩkorwo kĩhoto gĩtikũrũmĩrĩrwo, ici igũcoka gũtuĩka o mbeca cia kũgũra thakame. No mũno thitango cia mĩkora ĩrĩa yagĩrire ngero ĩhithanĩtie atĩ na maandamano ĩranina. Andũ aingĩ nĩ maroiga thitango ici nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere, tondũ kũrĩ andũ mekire maũndũ me magigi, maũndũ ma kuna watho hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano maya ma Gen Z. Kũrĩha andũ arĩa moragirwo o rĩrĩa oragani a borithi arĩa marahũthĩra matharaita mabatiĩ gũkorwo maĩ ma kũgitĩra andũ, no makahũthĩra matharaita oro ũguo gũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthũkia mũno o hĩndĩ ĩrĩa borithi aya mangĩgĩcoka gũcokera maũndũ ta maya ma njũragano na mone ti ũndũ mũnene, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa moya muoyo oro ũguo nĩ marakorwo makĩmenya gũtirĩ ũndũ mũnene marĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekwerwo rĩrĩa ikinya rĩa kĩwatho. Kũrĩ andũ maroiga ũguo atĩ mbeca kũrĩhwo na borithi arĩa mekire mawaganu maya macoke marekererio mathiĩ oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũka gũthũkia ũhoro ũyũ wothe na maũndũ maya mahota gũthiĩ na mbere na gwĩcokera. Nĩ hakuhĩ mĩaka 2 rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Gen Z ciacokire gũkĩrĩrwo na ikĩũragwo, nyingĩ ciahũrirwo marithathi nĩ borithi, na kĩũria gĩkĩ no kĩrorio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ: no waheanĩte order Gen Gen Zs makorwo makĩrathwo na kũragwo. No ũcio hasa woire mũcinga akĩratha kũmwe ciana ciarathagwo gũtarĩ na ũgwati, gũtarĩ mahĩtia manene ciekĩte. Ciana imwe ciarathagwo na ikahũrwo marithathi, ikoragwo na ũndũ wa kumĩra kũina nyĩmbo na kũhuha biringi mena mĩcuba ya maĩ. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria mũrigo ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhehengithio ũũ, tondũ no mũhaka hakorwo hena mũndũ ũrĩa ũgũkua mũrigo ũyũ wothe. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũbango wa thirikari wa kũrĩha andũ arĩa magĩrirwo ngero hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z gũtarĩ wĩtĩkĩri wa mahĩtia o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kũhoya mũrekera. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra borithi mĩkora hinya mwerũ na thing'a wa gwĩciria atĩ no mathiage na mbere na maũndũ maya ma njũragano na makoraga andũ oro ũguo ta nyamũ gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria ciũria. Angĩkorwo kĩhoto gĩtigũkinyĩrwo, gũtirĩ nganja ciĩho, maũndũ maya no mathiĩ na mbere na kuonekana. Haha nĩho hangĩgĩcoka gũthũka mũno, na haha nĩho thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kũrĩha andũ arĩa maragerirwo ngero, no gũtirĩ abithaa wa gĩthirikari ũrĩa ũretĩkĩra kuga nĩma nĩ gwekirwo maũndũ ma magigi, nĩ gwekirwo maũndũ moru matagĩrĩire, na maũndũ maya gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũrenda kuga atĩ matigacoka kuonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gĩthirikari wonanagia merirwa atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakinyire handũ ta haha borithi gũtũgũta ciana ciene oro ũguo, kũhũra ciana ciene marithathi tarĩ mahuti ma gĩthaka mokaga gũcehwo nĩgetha mahohe. Andũ aingĩ nĩkĩo maroiga atĩ hatarĩ wenjeri wa kĩhoto, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrĩha o mbeca iria ingĩoneka karĩ blood money kana mbeca cia thakame, ta mbeca cia kũrĩha thakame, nĩgetha thakame ĩyo ĩcoke gũtuĩka atĩ rĩu ndĩkorio mũndũ, thakame ĩyo nĩ yathiĩ oro ũguo. Na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga kĩũndũ gĩkĩ no nginya gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩhoto. Riboti ya kamĩtĩ ya kana nĩ tuge kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ yo nĩ ĩroigĩte ũhoro wa thirikari gũkorwo ĩkĩoya ikanya gaka na kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa mawaganu maya mothe matabanĩrio, na mũno maya nĩ mawaganu matabanĩrio nĩ abitha a borithi. Na kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩgĩte atĩ thirikari nĩ wega ĩtĩkĩre atĩ nĩma nĩ kwarĩ mahĩtia mekĩkire, na oho apology ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiumwo thutha nĩ kĩĩranĩro kĩa atĩ maũndũ maya matigacoka kuonekana rĩngĩ kana matigacokerwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ, President William Ruto nĩ aranyitĩte na akamũkĩra riboti ĩno ya kamĩtĩ ya kũhũrana ihoto cia o mũndũ. Na President akĩamũkĩra riboti ĩno, we nĩ aroigĩte he bata gũkorwo akĩhoya mũhera kana he bata kũhoywo mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩkire. No ngathĩti ĩno ĩroiga apology ĩyo ĩrĩ o bado, mũhera ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrawĩigua, gũtirĩ abithaa wa gĩthirikari ũrĩ ũrarũgama gũkorwo akĩhoya mũhera ũyũ wothe. Na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga President nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩoya ithenya rĩrĩ rĩa kũhoya Akenya mũhera. Nĩkĩo kũrorio ciũria ciana kĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũtithia maũndũ-inĩ maya mothe. President, ũririkane nĩwe mũnene wa thirikari, maũndũ mothe marĩa mekĩkaga thirikari-inĩ, mũrigo ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũngĩ, mũrigo ũkoragwo wĩ wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ, na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ ti ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ President William Ruto. Koguo ngathĩti ĩno ĩrauga President nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩherera Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekirwo na ngero iria ciekirwo ciana cia Gen Zs, na nĩ ndoiga maũndũ maya maingĩ mekirwo nĩ abithaa a borithi. Andũ nĩ maroiga atĩ ona marĩhi ma kĩmbeca ti moru, mena bata na mena bata wamo, no andũ nĩ maracoka magacokera makoiga mbeca ti kuga atĩ nĩ kila kitu, atĩ mbeca nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrabatara, na marĩhi ti kuga atĩ ũhoro ũyũ wothe rĩu nĩ wahumbĩrwo. Maũndũ maya ti kuga atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhana ta mariganĩra. Ikundi cia ihoto cia o mũndũ onacio rĩu nĩ ciĩrĩte President William Ruto ahoe mũhera nĩ ũndũ wa mawaganu maya mekirwo nĩ thirikari, na makoiga atĩ list ona ya andũ aya marerwo atĩ nĩ mekũrĩhwo, ona list ĩno atĩ ti njitheranu, tondũ andũ arĩa mageretwo ngero bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ aya nĩ makĩrĩte andũ 4,000. Thirikari ĩroiga atĩ list-inĩ yayo ĩna kĩndũ andũ 1,100. Ikundi ici nĩ iroiga atĩ kũngĩhotekaga list ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhithũranio mũingĩ-inĩ nĩgetha andũ mamenye maũndũ maya mothe na maũndũ maya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ. Na mũno ikundi ici cia ihoto cia mũndũ nĩ iroiga ageri a ngero ici matikarekererio mathiĩ oro ũguo, mũndũ mwaganu ndakarekererio othiĩ oro ũguo atarĩ na mũria. Koguo nĩ maroiga ageri a ngero ĩyo mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha mathitangwo, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩcoka gũtua atĩ maũndũ maya matigacoka kuonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No mũno ikundi ici cia ihoto cia o mũndũ nĩ irĩga atĩ thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũgĩtĩkĩra mahĩtia maya ma njũragano na maũndũ marĩa macokire kũrũmĩrĩra maũndũ ma magigi wa ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ maya mekirwo hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs moimĩrĩte barabara-inĩ gũkĩrĩra magoti merũ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa Finance Bill wa mwaka wa 2024, na maandamano maya marĩ ma mweri wa gatandatũ. No maũndũ maingĩ macokire gwĩkwo hĩndĩ ĩyo ya maandamano na magĩcoka kũrũmĩrĩra ona thutha wa maandamano macio ma mweri ũcio wa gatandatũ. No nake Ndeto nĩ general wa tene wĩtagwo Justin Muturi, aroiga maya maũndũ mothe mahithanĩtio na siasa cia mwaka wa 2027. Aroiga nĩ mĩnyonyo na wenji na ũkuri wa gĩsiasa. Muturi ũrĩa nĩ aroiga thirikari kuga nĩ kũrĩha ngero ici ciothe no ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩra mahĩtia, na gwĩtĩkĩra mahĩtia ti kũiganu, tondũ mũndũ wĩna mahĩtia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩgetha watho na kĩhoto kĩoneke nĩ gĩekĩka. No ndereti ĩrĩa hiũ mũno haha nĩ kana marĩhi maya nĩ maiganu kũngĩgĩkorwo kĩhoto gĩkĩ gĩtigũcoka kũrũmĩrĩrwo, na nĩkĩo ndoiga andũ aingĩ nĩ maroiga marĩhi ti maiganu kũngĩgĩkorwo kĩhoto nĩ gĩgũcoka kuoneka kakĩahumbĩrwo. Ekia ngero ici ona gũtirĩ ihera menarĩo, tondũ ona mbeca ici cia kũrĩha andũ, ũririkane ti mbeca ciao, ici nĩ mbeca cia mũingĩ. Koguo aya nĩ andũ mekire ngero, gũtirĩ mũndũ wanamathitanga, gũtirĩ mũndũ wanamarũgamia mbaũ-inĩ, gũcoke gũtuĩke atĩ maũndũ maya nĩ mahumbĩrwo. Andũ aya matigũkorwo maiguĩte mũhera oro na ũmwe, matigũkorwo maiguĩte ruo, tondũ ona mbeca iria irarĩha andũ aya marerwo nĩ mekũrĩhwo ti mbeca ciao, ici nĩ mbeca cia mũingĩ. Wakiri wĩtagwo Nelson Harvey nake nĩ aroria borithi magagĩtiga kũragana rĩ, angĩgĩkorwo mũborithi arĩũkaga akaratha mũndũ, akoraga mũndũ, agacoka akarĩhwo, no njangiri ta ĩyo ya borithi ĩgathiĩ oro ũguo ĩtarĩ na mũria. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciĩko cia ũnyamarania cia borithi. Riboti ĩno ĩiyũkĩtio nĩ thirikari ĩroiga atĩ andũ 1,100 nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo, tondũ andũ aya nĩo mekirwo ngero itiganĩte, nĩ kũrĩ moragirwo na angĩ magĩcoka kũgererio maũndũ mangĩ ma ruo. Riboti-inĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ ũguo ndoiga moragirwo, angĩ makĩrathwo magĩkĩrwo wonje wa gũtũra, no no kũrerwo atĩ kwĩna andũ angĩ 35. Aya nĩ andũ arĩa mererwo atĩ nĩ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matirĩ monekana. Nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate, amwe manyitagwo mĩgwate marutĩtwo mĩciĩ yao, na kũratuĩka andũ aya manyitwo mĩgwate kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ monekana, na nĩkĩo haha harorio ciũria. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩ haha nĩ atĩ andũ aya 35 aya manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kwagwo rĩ, thirikari nĩ gũkiuga ĩrakiuga nĩ yũĩ kũrĩa andũ aya mathire, no mũno nĩ mwarĩ handũ arĩa manyitirwo mĩgwate na magĩcoka gũtuĩka nĩ magirwo kuma hĩndĩ ĩyo. Bamĩrĩ cia andũ aya ibatiĩ gũkorwo igĩka atĩa? Bamĩrĩ cigũikara o ũguo ciuge nĩ sawa, nĩ twarĩhwo, koguo maũndũ macio mothe nĩ mathira, nĩ twatiga kũrũmĩrĩra na nĩ twatiga gwetha ciana citũ? Ũma nĩ atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũgeretwo ngero nyingĩ mũno, na kwĩna magana ma families marĩ na ruo na maithori tondũ ciana ciao nĩ cianyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate amwe mokire mena nguraro cia gũtũra. No nĩ ndoiga nĩ kũrĩ andũ, kĩhĩri kĩnene kĩa andũ manyitirwo mĩgwate na mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana. Na kĩhoto kũratuĩka to ũhoro wa marĩhi ma kĩmbeca, nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha kũmenyekane wega mawaganu maya mekirwo atĩa, na nĩgetha gũcoke kwĩranwo ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha mawaganu ta maya matigacoke gũcokerwo mũthenya wa rũciũ ona mũno. Ataaramu nĩ marathiĩ na mbere na makoiga maũndũ maya ma ũrĩhi wa kĩmbeca gũtarĩ wenjeri wa kĩhoto nĩguo mũtino ũrĩa mũnene mũno, tondũ borithi nĩ megũgĩkorwo makĩonio atĩ ona mangĩgacokera njũragano ta ici gũtirĩ cira magagĩkorwo menacio. Bamĩrĩ nyingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ iroiga atĩ citũire cietereire anja nĩgetha merwo nũ ũyũ waheanire rũtha rwa andũ ao kũragwo, nũ ũcio waheanire rũtha nĩgetha ciana ciao icoke gũtuĩka nĩ ikũgerwo ngero. No ndereti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere mũno nĩ ĩrathiĩ ĩkagucia president oho thĩinĩ, na president we mwene nĩwe waigĩte atĩ nĩ aheana rũtha arũrũngani makorwo makĩrathwo magũrũ, no nĩ kũrĩ amwe marathirwo magũrũ na magĩcoka gũkua. Nĩ kũrĩ andũ maroiga ũthuthuria na ũkinyĩri wa kĩhoto ũbatiĩ kwambĩrĩria na mĩario ta ĩno yarĩtio nĩ president nĩgetha kũmenyekane kana president nĩ akinyĩte handũ agatagarara watho wa gatiba. Minister wa Interior onake nĩ arũgamĩte akoiga andũ marathwo, na he MP nake wacokire gũka kuga rĩu andũ matige kũrathwo magũrũ, ona andũ mabatiĩ kũhũrwo rithathi cia kĩũrago. Maũndũ macio mothe nĩmo maũndũ marĩa marekĩra andũ wasiwasi, na andũ nĩkĩo maroiga marĩhi ona me mega ona me ma bata, marĩhi maya ti maiganu, nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna wenjeri wa kĩhoto nĩgetha maũndũ maya matigagĩcoke gũtuĩka nĩ marĩhĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa rũciũ maũndũ macio mathiĩ na mbere na gwĩcokera. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na no ndĩrakũririkania wĩingĩre thoko ĩno. Nĩ thoko ya mwanya ĩrĩa ĩkoragwo na indo nyingĩ mũno iria ũgwĩcagũrĩra, na indo wecagũrĩra ũkũrĩha na bei yaku ya gwĩthurĩra. Ĩno noyo thoko ũkoragwo na wĩyathi wa gwĩcagũrĩra ũrenda kĩ na ũgũkĩgũra mbeca cigana. Kwĩna thimũ, kwĩna TV, kwĩna marĩrĩ, kwĩna indo ingĩ nyingĩ. Hihinya star 420 hash, star 420 hash wĩingĩre thoko-inĩ. SHA ndĩrĩhĩte mathibitarĩ ma level cia thĩ, level 2 na level 3, na mathibitarĩ bũrũri-inĩ wothe kũratuĩka matirĩhĩtwo nĩ ũtungata wa SHA o kuma mweri-inĩ wa Februari. Marĩhi marĩa SHA yagĩte kũrĩha rĩu kũratuĩka nĩ makĩrĩtie makĩria ma ciringi birioni 5.5, na rĩu gũkinyĩte handũ gũgatuĩka atĩ thibitarĩ ici ndagweta cia level 2 na level 3 nyingĩ gũtirĩ ũndũ irahota gwĩka, na nĩ gũcoerera icoereire gũtarĩ na ũtungata ingĩkorwo ikĩhota kũheana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca. Aruti a wĩra a mathibitarĩ Arĩa matangĩenda kũgwetwo nĩ mareyaria na makoiga thibitarĩ nyingĩ gũtirĩ ndawa, ona thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka ona aruti a wĩra gũtirĩ, tondũ ona amwe matirahota gũthiĩ wĩra tondũ ona gũtirĩ mbeca cia kũmarĩha. Amwe maikarĩte mĩeri matarĩhĩtwo, koguo na wĩra matirahota gũkorwo magĩthiĩ. Kũingĩ thibitarĩ ici kũratuĩka ona tũmaũndũ tũhũthũ ta test cia lab kũratuĩka nĩ ciatiganĩrwo nacio, tondũ ona reagents cia gũgĩkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa laboratory itingĩgũrĩka gũtakĩrĩ mbeca icio ikũgũrwo na kĩ. Koguo maũndũ mothe nĩ ta kũrũgama marũgamĩte, na gĩkĩ nĩkĩo kĩeha, tondũ thibitarĩ ici nĩcio ikoragwo igĩtungatĩra andũ arĩa aingĩ mũno na itungatagĩra andũ kuma kũrĩa macinani. Ndagĩtarĩ ũmwe ũtarenda kũgwetwo aroiga gũtirĩ ũndũ marahota gwĩka na mathiaga oro wĩra gũthimĩra tu, o gũikara o wĩra-inĩ moneke nĩ mathire wĩra, na arwaru aingĩ mathiĩ nĩ gũcokithio maracokorokithio nĩgetha mathiĩ kũrĩa mangĩona ũteithio, maratũmwo thibitarĩ private. Arĩa matakĩrĩ na mbeca nĩ kuga marainũka magathinĩkanĩre oro mũciĩ, tondũ ũtakĩrĩ na mbeca ndũngĩkĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ici private. Ndagĩtarĩ nake ũngĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kabarnet, kũrĩa mwena wa Baringo, onake nĩ aretĩkĩra, ndarenda kũgwetwo, akoiga nĩma gũtirĩ ũndũ marathiĩ gwĩka thibitarĩ, marathiĩ oro ũguo gũte mathana. Akoiga thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ona ndawa hũthũ ta iria ciĩtagwo cia painkiller gũtirĩ, lab nayo ndĩngĩruta wĩra tondũ na chemicals cia gũkorwo ikĩhũthĩka kũrĩa laboratory gũtirĩ. Aruti amwe a wĩra kũratuĩka rĩu maikarĩte mĩeri 3 matarĩ maramũkĩra mĩcara, nĩkĩo ndagweta ndoiga amwe ona gũthiĩ wĩra nĩ mararemwo. Atumia aritũ arĩa marateng'era thibitarĩ ta ici nĩgetha mateithĩrĩrio kũheo ciana, aya amwe nĩ gũcokithio maracokorokithio, na hatirĩ nganja no ũkorwo amwe maracoka oro mĩciĩ kũherwo ciana mĩciĩ-inĩ. Maya nĩ maũndũ marekĩra andũ arĩa matarĩ na mbeca cia gũgĩkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ private marathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo ũgwati-inĩ. Arwaru a mĩrimũ ta malaria onao kũratuĩka matirarigitwo, maracokorokithio oro ũguo. Akorwo wĩna mbia ũthiĩ thibitarĩ-inĩ private, angĩgĩkorwo ũtarĩ na mbeca wĩinũke kwanyu weterere Ngai waku ihinda-inĩ o rĩu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩu nĩ acenjetie mĩario yake ĩgiĩ waki wa kĩigo kĩa arwaru a Ebola arĩa maroka kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya moimĩte Amerika. Gĩkĩ nĩ kĩigo kĩrakwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Katiba Institute nĩ ĩracokete igoti-inĩ na makoiga ona kũrĩ na oda ya igoti ya kũgiria kĩhithio gĩkĩ kĩa arwaru a Ebola kuma Amerika gĩthiĩ na mbere na gwakwo, atĩ thirikari nĩ ĩkararĩtie igoti na ĩkonania rũnyararo rũnene tondũ atĩ wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutwo nĩ thirikari. Duale nĩwe warũgamĩte akoiga ũndũ ũyũ ndũrarũgama, na nĩoigĩte ona matigũkorwo makĩhoya rũtha kuma kũrĩ mũingĩ, maũndũ maya nĩ mekũrũgama ona andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũmokĩrĩra. No rĩu nĩ aroiga kana agacenjia mĩario ĩno yothe, akoiga maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgama, atĩ na marũgamĩte o thutha wa oda ya igoti. Mbere nĩ oigĩte maũndũ matirarũgama, rĩu ningĩ agacenjia mwario akoiga maũndũ maya nĩ marũgamĩte o hĩndĩ ĩrĩa mamenyire igoti nĩ rĩaheana oda ta ĩno. Nowe ningĩ o rĩngĩ agacoka akehĩngĩca akoiga kwĩna mĩhang'o ya gwaka kĩhithio kĩa arwaru a Ebola, atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere kambĩ-inĩ ya jeshi kũrĩa mwena wa Nanyuki. No ningĩ agacoka akoiga atĩ gĩkĩ ti kĩa andũ a kuma Amerika, atĩ gĩkĩ nĩ kĩigo kĩrakwo kĩa kũramata na kũrora hihi arwaru arĩa mangĩkorwo marĩ a bũrũri wa Kenya na mũno abithaa a jeshi. Agacoka akoiga atĩ gĩko gĩkĩ, kĩigo gĩkĩ kĩrakwo kĩrĩ gĩa gũtungata mũno abithaa a kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩrĩo Katiba Institute ĩrarũgamĩte ĩroiga Duale no matũhũhũ araragia ma kwĩhĩngĩca, tondũ we Duale nĩ aroigĩte mbeca atĩ cia gwaka kĩigo gĩkĩ irakorwo ciumĩte Amerika, na atĩ bado makoiga President William Ruto ekũrĩa mwena wa Wajir, na mĩario ĩno nĩ acokire kũrĩa South Africa. President onake nĩ ararũgamĩte akoiga mĩbango ĩno yothe no ĩrathiĩ na mbere. Koguo Katiba Institute maracokete igoti-inĩ kuga kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere wa ũnyarari wa igoti. Ũndũ ũyũ wothe ũkoretwo wigĩtwo thiri-inĩ nene mũno igoti-inĩ rĩarĩtie na rĩkoiga maũndũ ma ũma wa ndeto ici ciothe mabatiĩ gũkorwo makĩhithũranio thikũ 7 itathirĩte. No na igoti rĩarĩtie bado ũcio nĩ ũndũ ũngĩroneka nĩ ũthiĩte na mbere na kũigwo ũrĩ ũthiri. Andũ a Kenya matikoretwo makĩheo ndũmĩrĩri, gũtirĩ ndũmĩrĩri ikoretwo ikĩrutwo ciĩgiĩ maũndũ maya mothe. Ndeto icio na nĩ ciahithĩtwo biũ, ici nĩ ndeto ciacokire kũhithũranio nĩ nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri. Koguo maya nĩ maũndũ maigĩtwo marĩ thiri, macokire kũhithũranio nĩ nyũmba cia kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ngwamba gũtithia ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ mũthenya ũngĩ mũnene twarathimirwo nĩ nyene gũkũ nĩ gwakũrana, na tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Men na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe arĩ kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Karibu sana na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nginya mũthenya wa Friday. Asante sana, reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ tũigue marĩa matigarĩte, na karibu sana. Ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, Kanitha wa All Saints Cathedral nĩ ũrahithũkĩirwo nĩ njangiri. Maya nĩ maũndũ mekĩkire kiumia gĩthiru. Ũyũ nĩ ũndũ wega ũronania harĩa ũhagũku wa maũndũ ũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka tondũ njangiri nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhithũkĩra andũ na nyũmba ya Ngai nginya rĩu kũratuĩka nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgacoka gũtuĩka onayo nĩ ĩkinyĩte handũ ha gũtharĩkagĩrwo nĩ manjangiri. Na ona maũndũ maya makoneka mathiĩte na mbere na gũthũkana mũno tondũ ndeto no irathiĩ na mbere na kũmbũka gũkamenyeka ũrĩa mũteti ũmwe wa Nyairobi atĩ nĩwe wabangĩte maũndũ maya mothe ma kanitha ũyũ gũtharĩkĩrwo. Archbishop Jackson Ole Sapit nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ ũraiga bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũkinyĩte handũ horu mũno atĩ nginya nyũmba ya Ngai rĩu ndĩraheo gĩtĩo. Nĩ aroria nũ ũyũ mwene njangiri. Njangiri ici ikoretwo ikĩgera andũ ngero na ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ mũthenya barigici. Nũ ũyũ wĩna hinya ũũ? Tondũ njangiri ici itikoretwo ikĩorotwo nĩ mũndũ. Mwene njangiri ici gũtirĩ nganja nĩ mũndũ wĩna hinya atĩ njangiri iratharĩkĩra andũ mũthenya igacoka ikarekererio ithiĩ oro ũguo. Ona andũ matharĩkĩrwo na mathiĩ kuga na mahũra riboti makoiga nĩ mamenya andũ arĩa mamatharĩkĩra, njangiri ici itirorio nĩ mũndũ. Andũ nĩ maratharĩkĩrwo mĩkawa-inĩ, nĩ tuonete maũndũ maya, andũ magatharĩkĩrwo barabara-inĩ, na kanitha igacoka igatharĩkĩrwo mũno. Rĩu kanitha kũratuĩka ĩkoretwo ĩkĩhũrithio njangiri, na kanitha iria itharĩkĩirwo nĩ macangiri maya nĩ kĩhĩri kĩnene kĩa makanitha. Maũndũ maya mathiĩte na mbere na gũthũka. Sapit agĩthiĩ na mbere nĩ aroiga atĩ njangiri iria ciatharĩkĩire kanitha ũyũ nĩ cionetwo wega nĩ kamera cia CCTV, na njangiri icio nĩ cionetwo itirĩ irorotwo, itirĩ irorio kĩũrio. Njangiri ici kũratuĩka ciahithũkĩire kanitha ũyũ mũthenya wa gatano na ciarĩ na nduthi, ona namba cia nduthi ici nĩ cionekanĩte wega, no bado ona namba ici cionekanĩte wega gũtirĩ ũndũ ũrekwo wa kũrũmĩrĩra njangiri ici. Sapit nĩ aroiga we ena kĩmako atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhorokera, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo na nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia tondũ tũrorete mwaka wa gĩthurano. Na akoiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩrekwo nĩgetha andũ makomererio, andũ magĩe na guoya wa kwĩyaria, na rĩu nĩ gũkinyĩte nginya handũ arĩa makoragwo makĩrũgama mathabahu-inĩ harĩa kanitha-inĩ onao nĩ marenda gwĩkĩrwo guoya nĩgetha matikaharagie maũndũ mamwe marĩa maroneka matibatiĩ gũkorwo makĩrwo mũingĩ. Mũngano wa makanitha wa NCCK nĩ ũrutĩte mũkana ũkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũcoketie mahinda-inĩ marĩa marĩ ma nduma nene bũrũri-inĩ wa Kenya. Maya mahinda tũraikara nĩ ta marĩa mũtungatĩri wetagwo Timothy Boya Timothy Joya atharĩkagĩrwo na agacoka akahũrwo kĩũrago. Nĩ mahinda marĩa ahunjia ta David Gĩtari aheagwo mĩkana mena Alexander Muge, ona Muge nĩ acokire gũkua maũndũ-inĩ mahanaga tarĩ maũndũ ma gũkĩrĩrwo kana ma kũragwo. Kũrĩ Januari 25 kanitha wa St Peters kũrĩa mwena wa Witima Othaya, Nyeri County nĩ watharĩkĩirwo na watharĩkĩirwo nĩ njangiri cioimĩtwo thutha nĩ borithi, na nĩkĩo maũndũ maya monekaga ta mabangĩtwo nĩ andũ me thirikari-inĩ. Ici nĩ njangiri cioimanĩte thutha na borithi, na njangiri ici gũkoneka ikoretwo ikĩheo hinya nĩ borithi. Kanitha ũyũ wathire ũtharĩkĩirwo atĩ tondũ Gachagua nĩ kwathiĩte gũthoma. Njangiri ici ikoneka wega ti njangiri cia kawaida, tondũ ici nĩ njangiri ciathire cikĩtie tear gas kanitha-inĩ na ikĩambĩrĩria kũrathũkĩria andũ marithathi. Ti rithathi cia kwĩga, nĩ rithathi iria ciĩtagwo live bullets, rithathi cia biũ. Nginya atumia, ciana nini na athuri akũrũ matigirwo kũu magwĩte, na angĩ ona makĩgĩa nguraro nĩ ũndũ wa munĩko ũyũ wothe. Hĩndĩ ĩrĩa rithathi na tear gas ciaikio, maũndũ macokire gũthũka gũkũ kanitha-inĩ. Ngari cia Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ ciacokire gũthũkangio, ikĩhũrwo na ingĩ ikĩgeria gũcinwo na mwaki, o rĩmwe nĩ ciaheire hanini. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũrĩ wanyitwo na kana kuorotwo nĩ ũndũ wa tharĩko ĩyo. Arĩa maragia nĩ maragia matũhũhũ, mokire gũtwĩra atĩ borithi tio marĩ maũndũ-inĩ maya, makiugaga atĩ kwĩna andũ kĩũmbe makoretwo mena tear gas nyũmba. Macio nĩmo matũhũhũ marĩa tuokire kũheo. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ njangiri cionekanĩte ciĩna na nduthi, nacio ciarekereirio nĩgetha ihithũkĩre na ihũre kanitha wa PCA kũrĩa Mweki. Ona kuo gũkũ kwahũrĩtwo atĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ athoma kuo. Na ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtungatĩri wa kanitha wa All Saints etagwo Reverend Canon Omoro nĩ aroiga ona njangiri ĩrĩa ĩranyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra kanitha na kũiya thimũ nĩ ĩracokire kũrekererio. Mũtungatĩri ũyũ nĩ aroiga atĩ andũ arĩa maratunyĩtwo thimũ nĩ njangiri ici nĩ marahũrĩte riboti kũrĩa borithi, na handũ ha ũhoro ũcio gũthiĩ na mbere na kwenjerwo na kũrũmĩrĩrwo, andũ acio marerirwo ũhoro ũcio ũkinye hau na mũtikarie ũhoro ũyũ rĩngĩ. Mararĩhwo ciringi 24,000 nĩgetha ndeto icio ciothe icoke gũtuĩka nĩ ciahumbĩrwo. Koguo no wone maũndũ harĩa makinyĩte, andũ marathiĩ kũhũra riboti borithi-inĩ, ũkerwo ũhoro ũcio ndũkawarie rĩngĩ, ke ciringi 24,000 nĩ twakũrĩha thimũ yaku ihinda-inĩ o rĩu. Mwandĩki wa ngathĩti ĩno wĩtagwo Jane Rose Gaceri nĩ aratarĩria kĩmako gĩake kĩgiĩ tharĩko ĩno yekĩkire mũthenya wa gatano kanitha-inĩ wa All Saints. Gaceri aroiga agĩthiĩ kanitha ũyũ tondũ athiĩte mathaa-inĩ ma kĩroko, athiaga kanitha wa All Saints kĩroko kĩa mũthenya wa Friday, atĩ nĩ onire maũndũ matarĩ ma kawaida, na aroiga agĩthiĩ nĩguo akorire nduthi ta 50 irũgamĩte gacigĩrĩra-inĩ gacege-inĩ, na he mũndũ waragia, na andũ aya othe a nduthi kĩhĩri gĩkĩ gĩothe mathikĩrĩirie mũndũ ũyũ ũmwe waragia. Aroiga nĩ ahithire thimũ yake tondũ nĩ onire gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida, nowe nĩ acokire. Agĩthiĩ kanitha na agĩkinya kanitha akorire kũrĩ o sawa, marĩ na mĩario ya gũthathaũra mũtaratara wa budget ĩrĩa yathometwo. Mũcemanio ũyũ kũratuĩka waharĩirio nĩ kanitha nĩgetha andũ mataũkwo nĩ maũndũ megiĩ budget na makanyitanĩra na honge ingĩ ta rũhonge rwĩtagwo rwa Institute of Economic Affairs, makanyitanĩra na Transparency International na kĩhonge kĩngĩ gĩtagwo WeCare. Koguo marĩ andũ a kanitha manyitanĩire na honge ingĩ na mathia gũthathaũra maũndũ ma budget. Kwarĩ kwega, mũingĩ, ataramu, ahunjia, andũ aya othe macemanĩtie, ona ti kũhũra siasa, macemanĩtie makorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ budget. O hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũigua hũĩ hũĩ na matamenyete nĩkĩ, makĩhithũkĩrwo nĩ njangiri cia nyanake, atĩ kũratuĩka ona mambĩte kũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ mũtingĩcia no mũtharĩkĩrwo gũtarĩ mahĩtia mwĩkĩte. O rĩmwe mokire matharĩkĩirwo ũru mũno, itĩ ikĩoywo, ikĩhurunjwo, mĩcuba ya maĩ ĩgĩikio na igũrũ, metha ikĩng'aũranio, tharĩko ikĩambĩrĩria, andũ makĩambĩrĩria kũhũrwo. Ahunjia, mũingĩ na ataramu othe nĩ macokire kuonio nganga mbute, atĩ mũndũ oragĩra kamwanya-inĩ karĩa gekuoneka, ona kũrĩa ũkũgera ndũkũmenya nĩkũ, tondũ mbara nĩ hĩndĩ yacacĩte. Gũtiarĩ ihinda rĩa kuoya kĩndũ. Andũ amwe matigire nginya kambiuta ciao na arĩa angĩ magĩcoka kũiywo thimũ. Mũndũ endaga oro kũhonokia muoyo wake. Ndagĩka 10 igĩthira, atĩ mahũrĩtwo biũ na makaharaganio na indo ciao igacoka ikaiywo. Gaceria ndoiga atĩ ndahotaga nginya kwaria nĩ kũinaina na kũmaka, atĩ kanitha-inĩ mũtarĩ ũndũ mwĩkĩte nĩ gũkinyĩte handũ ha andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na mũrĩmi, ndakwĩra thiri yaku no ĩmwe: wenda baida, wenda umithio maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ, irio nĩ cia bata, irio gũkorwo ũkĩhe mahiũ maku. Cagũra irio cia Nice Choice Animal Feeds, ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa kwa Nice Mwea, na gũtirĩ thiri ĩngĩ, thiri no ĩno. Wathiĩ nduka-inĩ kũrĩa Nyandarua na Ikuru, Laikipia, Embu na kũrĩa kũngĩ, wetie irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mũtu wao nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, makona mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium, mũtu fortified. Mũcere wenda wa bicũri ĩrĩa pure, wĩtie mũcere wao wa Nice Pure Pishori. Na we wĩ thabarĩ-inĩ kana we ũrabanga gũtwara handũ family yaku nĩgetha makorwo makĩhurũka, kana mũcemanio wa kambuni yanyu, thiĩ kũrĩa mwena wa Nice Digital City, kũrĩa mwena wa Mwea. Ĩno nĩ city, hena supermarket, hena kinyũro kĩa maguta, kwĩna mũkawa, kũndũ mũngĩrarĩrĩra na maũndũ mothe makorwo me sawa. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu, COFEK, na COFEK nĩ Consumers Federation of Kenya, nĩ ithiĩte igoti-inĩ ĩkenda icibaũ imwe cia mũtaratara wa finance bill iteanĩrio, na maroiga maũndũ maingĩ mathiĩ ũguo mahana nĩ megũtũma ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ na mbere na kũhamba, na atĩ bill ĩno no ĩrahe rũhonge rwa KRA hinya mũno wa gũkũmũrĩka na gũkururia nginya marathĩ-inĩ, atĩ KRA ĩraheo nginya hinya wa kũmũrĩkaga ndari ciaku, maũndũ mothe megiĩ transactions ciaku. COFEK nĩ ĩroiga atĩ bill ĩno nĩ ĩratagarara ihoto cia o mũndũ kana ihoto cia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya iria ciĩtagwo cia wĩgitio kana privacy. Maũndũ maya maroka o rĩrĩa mbunge yambĩrĩirie kũmũrĩka mogarũrũku megiĩ magoti ma VAT, magoti ma marĩhi ma marĩa metagwo marĩhi ma digital, o ũndũ ũmwe na igoti rĩrehetwo macegera-inĩ marĩa ma scrap metal, na kwĩna magoti mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. COFEK ĩrĩga mendekithia maya mothe nĩ megũthirikania household, nĩ megũthirikania Akenya na mĩciĩ ndĩrĩtigagwo ĩrĩ na kĩndũ. Maũndũ nĩ mekũritũhĩra Akenya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka. Akenya nĩ makoretwo na mathĩna, na COFEK ĩroiga atĩ maũndũ maya makinyanĩra, andũ nĩ gũthĩnĩka na megũthirikana gĩa biũ. Indo imwe cia bata nĩ ikũgĩa goro mũno nĩ ũndũ wa gũcenjerio status ya VAT. COFEK maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkuongerera ngarama ya ũthondeki wa indo, na atĩ ũyũ nĩ thĩna mũno, tondũ ngarama nĩ ĩgũcoka ĩnengerwo ahũthĩri a indo arĩa mahũthagĩra indo hĩndĩ ĩrĩa iganda cianengerwo thogora ta ũyũ, nacio icokaga ikaneana thogora ũyũ kũrĩ andũ a mũthia a ũhũthĩri wa indo. COFEK ĩrenda indo cia bata icokio mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa zero rating, nĩgetha maũndũ moneke kana nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhũthahũthĩra Akenya arĩa maritũhĩirwo. Scrap metal nĩ ĩgathĩkĩrwo igoti rĩa 1.5% rĩa withholding, na COFEK ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthĩnĩkania athĩni a gĩkĩro gĩa thĩ na andũ arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ma jua kari, arĩa gũtarĩ baida ĩkĩene mathondekaga maũndũ maya ma scrap metal. Ũkoraga andũ makĩorogota macunguruma na makĩrogota mabati barabara-inĩ. Andũ acio gũtirĩ kĩndũ kĩnene mathũkũmaga, mathũkũmaga o tũirio twa mũthenya ũmwe, na COFEK ĩroiga rĩu onacio nĩ twacoka kuga ona kĩrĩa monaga kĩnini kĩa kũrĩa mũthenya wa ũmwe, acio nĩ andũ megũka mathinĩkanĩte. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, makiri ma arutwo a university na arĩa makoragwo magĩthoma institution iria ciĩtagwo cia TVET matigũkorwo makĩona mbeca cia mathomo, tondũ thirikari nĩ ĩnyihĩtie mbeca ici na gĩkĩro kĩnene mũno. Kũringana na ndari iria ciĩho, ũtingiaru wa kĩmbeca cia gĩthomo kĩa university na colleges nĩ mũnene mũno, na nĩ kuga arutwo aingĩ arĩa makoragwo metereire thirikari rĩu no meteithirie. Thĩna haha ũroka kũgũtha arutwo athĩni arĩa metagĩrĩra ũteithio wa thirikari, arutwo arĩa matarĩ na thirikari matangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo. HELB ũmwe na handũ o ũndũ ũmwe na Universities Fund ciena ũtingiaru wa ciringi birioni 72. HELB kũratuĩka budget ĩno ĩrathomirwo maraheirwo ciringi birioni 56.3, marabataraga ciringi birioni 112, na nĩ ici nĩ mbeca cia kũnyitĩrĩra arutwo mirioni 1.3. Nĩ kuga angĩkorwo we wetagĩrĩra thirikari ũthome gĩthomo kĩa university kana gĩa college, haha wahota gũkorwo ũtigĩtwo handũ horu na handũ haceke mũno. Tũgũkinyia hau, macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. James Mashari. Na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ nginya gũkũ nĩ gwakũrana, tũgakorwo tũgĩtambũrũkĩrio marĩa mauma magathĩti-inĩ nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua men. Asante sana we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩtũtambũra nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, na nĩ wega ngũrie na gĩtĩo mũno ndagĩka-inĩ ĩno ũkorwo ũkĩoya sekondi ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio o rĩo na ndũrĩhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Kwĩna World Cup cirathiĩ na mbere. Mũthenya wa ira thaa cirarĩ cia thaa 4 kũrĩa France ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Senegal, ĩrakorwo ĩkĩmagũtha mbaũ 3-1, mbaũ 2 irabungwo nĩ Kylian Mbappe. Iraq marakorwo magĩthaka na Norway, kũrĩa Norway ĩragũthire Iraq mbaũ 4-1. Argentina nayo ĩrakorwo ĩkĩgũtha Algeria mbaũ 3-1. Hena mũbira ũrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno wa Austria na Jordan, nayo Portugal na DRC Congo ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ thaa nĩ thaa 2 cia ũtukũ. Croatia na England maingĩre kĩharo-inĩ ciakinya nĩ thaa 5, nayo Ghana na Panama makorwo magĩthaka mũthenya rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa rũciũ thaa 8. Uzbekistan na Colombia makorwo magĩthaka mũthenya wa rũciũ 5 in the AM. Asante sana wewe wetĩkĩra gũtũcagũra tũkorwo tũkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩmo mauma kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũrĩe karĩko, tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha mathaa marĩ o ta maya. Ngwendithĩria mũthenya mwega wĩihũirwo nĩ irathimo harĩa hothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana, tupatane hapo kesho na kwaheri kwa sasa.